hindi yo andikitwo maid reke tuthie kumihaka maguta tondu andikitwo maid hihi hindi yo waingiraga muheshimiwa nyumba ya mbere nikigie uria mbere riria waingirire muci ucio wandikitwo wita muruti wa wira nikigie thia na mbere mutwini waku kiria ndendaga nikuhera maisha ma gukorwo ati ndigicagi gitwa macani na ngona hihi ta muturire wa kugucoka na thutha ndendaga muno kaundu kangihota gutuma nduike exposed hote kumenya maundu maingi